Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV ni mwe kwa mwe kuma guku kundu kuikaine ta Maruru Iguru. Ririkania ati muthenya wa ira gukiri muthenya wa Sunday kurakiri na mururungano munene muno wa mascooters aria marakiuga ati mugundo uyu wa makiria wa acre 50 uragibangwo gukorwo ukiyo ni mundu uikaine ta Rigathi wa Gachagua. Ucio ni muthenya wa ira na riu muthenya wa umuthi gukiri muthenya wa Monday twakiroka haha uguo na already umomori ni ukianjitie na maabitha a borithi makiri aingi muno ni gutigirira ni magikorwo magikiiga ugitiri. Ta riu nyumba ino ikiri thutha kwa ino ni mwe wa nyumba iria cigukorwo cikimomorwo hakiri na nyumba ikirikite na wengi ndikirikite neno irikite nguririkania ati ni iraikaraga andu tondu ni turakionire ngira muthuri wa guku ugu ni arakinyite to muthenya wa ira na onayo ndigukorwo igitigio na nguririkania o ringi aria makire ni mugundo uyu marakiuga ati uria urakienda gukorwo akioya mugundo uyu kana uria arakienda kumatunya ni Rigathi wa Gachagua. Koguo muthenya wa muthi matinga makire guku uguo no maragithie na mbere na gukorwo makimomora, so ndirakienda ngorwo ngiingira guku uguo nguonie mbica cia guku uria umomori uyu uragikorwo ugithie na mbere. So reke tuingire guku tuone uria maundu makihana. Mwirori wa Kikuyu Star TV ni maabitha a borithi aria makirugamireirie umomori uyu bagikona makiri aingi makiria na nyumba ta ino iria iragikoragwo igiakwo onayo ni gukorwo ikimomorwo ni ugukiona mwene no arakimiakaga na hakiri ndenge haha kianda kengoro ngikuonia onayo no iragikorwo ikimomorwo na guku maabitha a borithi ni aingi makiria gukiri na makiri ma maabitha a borithi. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV otoria uragikorwo kiona aya ni amwe a ikari aria marakire guku ni maragithie na mbere gukorwo makigeria gu save kiria makuhota tondu kuona umomori already ni ukianjitie na matinga makiri akwe muno na haria makiri gukena no maragikorwo magithie na mbere na nguririkania ati guku uguo ni mwena wa Marurui kuria kuragituika ati mugundo uyu aria maragikaraga guku matikiagirwo gukorwo makiri guku ni gukiona ugitiri ni ukigacirithitio na njira nene muno ni gutigirira mundu no umwe wangikorwo akirehe ngui kana kurugamia mihango ino na ngurikane muthenya wa ira ni kurakiri na mururungano munene muno uria urakiri wa kuga ati aikari guku matigwitikira gukorwo gukimomorwo. Uguo o niguo maundu makiara mwirori wa Kikuyu Star TV ni gukiona tariu aya maragikorwo makigeria gu save kiria makuhota uria gwiciri ni mabati aragikorwo agikiruta agitinga gikiri hakuhi muno naguo muno wa kianda no toria uragikorwo kiona ukiriona gitinga kingi ona kio no kiragikorwo gikimomora mwena uyu wa kianda na nguririkania ati guku micii ni miingi na ni micii ya mamilioni ma mbeca ungiona mucii ta uyu ukiri haha uguo onaguo no gukorwo kimomorwo. Nyumba ta ino mwiroreri ni gwakwo iragikoragwo igiakwo ngirora ndikirikite kuria iguru no nayo no igukorwo ikimomorwo. Gukiri na mwena ungi mwiroreri wa Kikuyu Star TV no torora kiona maabitha a borithi ni aingi makiria na nguririkanie aria maragikorwo makirurungana muthenya wa ira maragikorwo magikiuga ati uria aragikorwo akirugamirira kana arakenda gukorwo akioya mugundo uyu ni mundu uikaine ta Rigathi wa Gachagua. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV otoria urakiona already umomori wa guku kundu kuikaine ta Maruru ni ukianjitie na kiragita gikiri hau uguo niwona kiakianjia na kumomora ruthingo ruria rurakiri ha bara-ini na nguririkania ringi otoria ndiragikuonie ni ati ugitiri ukiri na njira ya iguru muno mwena gukiri na maabitha a borithi naguo mwena uria ungi otoria urakiona ona kuo gukiri na maabitha a borithi na imwe wa nyumba iria cigukorwo cigikimomorwo nyumba ta ino muragikorwo mugikiona haha uguo ni ugukiona hakiri na nyumba imwe ikirikite na iyo ingi ndikirikite na riu uguo niguo maundu makihana na guku nguririkanio ringi guku ni mwena wa Marurui haha ni handu hoikaine ta Windsor. Nguririkanio kurari na mururungano munene muno na ni wa mathikuo ta aria maragikiugaga ati uria aragibanga gukorwo akimamomorera kana uria arakienda gukorwo akikira mugundo uyu ni mundu uikaine ta Rigathi wa Gachagua. Koguo mwiroreri u niguo maundu makihana no agikiona mihango ya kumomora ni agikorwo igikianjia officially na magikorwo magikianjia na ruthingo otoria uragikorwo ugikiona. As you can see magikiuga magikorwo makianjia
na ndĩrona bado gũkĩrĩ na matinga mangĩ maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩingĩra na maabithaa a borithi nao makĩrĩ kuo na njĩra nene mũno. Yes, koguo o mwĩroreri wa Kikuyu Star TV gũkũ nĩ mwena wa Marũrũi, na ngũririkania atĩ kũratuĩka atĩ mũgũnda ũyũ arĩa marakĩrĩ gũkũ nĩ masquatter, na makĩrĩ masquatter rĩu nĩ kweherio maragĩkorwo makĩeherio. Nĩkuonia nĩ atĩ rĩu kĩu nĩ gĩtinga kĩngĩ. Yes, koguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Star TV. No ngĩona maabithaa a borithi nĩ aingĩ mũno makĩria, na no kũragĩthiĩ na mbere gũkorwo gũkĩmomorwo. Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ngũririkanio rĩngĩ arĩa maragĩkorwo makĩrũrũngana mũthenya wa ira maragĩkiugaga atĩ ũrĩa arakĩenda gũkorwo agĩkĩoya mũgũnda ũyũ ti ũngĩ nĩ mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua, na rĩu ũũ nĩguo maũndũ makĩhana, nĩ atĩ ũmomori nĩ ũkĩanjĩtie na ũmomori ũkĩrũgamĩrĩirwo nĩ maabithaa a borithi. Na ngũririkanie haha ũguo hatirĩ andũ maragĩkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩhetũka harĩa, tondũ harĩa nĩ maabithaa a borithi, na bado kũrĩa thĩinĩ gũkĩrĩ na maabithaa angĩ a borithi. Ngũririkania ĩno nĩyo gate ya kũingĩra mũgũnda-inĩ, na kũratuĩka mũgũnda ũyũ nĩ makĩria wa acres 50. Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV karibu sana, na ndĩrakũririkanio rĩngĩ atĩ gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine ta Marũrũi, na ngũririkania mũthenya wa ira kũrakĩrĩ na ũmomori ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na kũrakĩrĩ na mũrũrũngano mũnene mũno, na ũngĩona ta kũrĩa ũguo mbere ngorwo ngĩrũgama haha ũguo, ũngĩona ta kũrĩa mbere bado he gĩtinga kĩngĩ gĩagĩkorwo gĩgĩkĩingĩra, nakĩo kĩrakĩenda gũkorwo gĩkĩanjia hau ũguo, no agĩkĩona rũthingo no rũragĩthiĩ na mbere gũkorwo rũkĩmomorwo. Ngũririkania kũrarĩ na mũrũrũngano mũnene mũthenya wa ira, na arĩa marakiuga nĩ ene mũgũnda ũyũ kana masquatter marakiugaga atĩ ũrĩa ũrakĩrĩ na mũbango wa kũmatunya mũgũnda ũyũ ti ũngĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na maragĩkiugĩte matigwĩtĩkĩra gũkorwo magĩthama. Na ngũririkanio rĩngĩ nĩ atĩ gũkĩrĩ na ũgitĩri wa igũrũ mũno, tondũ ũngĩkĩona ta kũrĩa ũguo nĩ gũkĩona maabithaa a borithi makĩrĩ na marori makĩrĩ kũrĩa ũguo, onaguo mũthenya wa ira marakĩrĩ o gũkũ, na imwe wa nyũmba iria cigũkorwo cikĩmomorwo nĩ nyũmba ta ĩno ũrakĩona hau. Ĩyo nĩ imwe wa nyũmba iria cigĩtanyĩtwo gũkorwo cikĩmomorwo, nĩ gũkorwo ngĩkuonia, koguo ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu. Na ngũririkanio rĩngĩ gũkũ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno. Ũngĩrora ta kũrĩa mbere bado gũkĩrĩ na maabithaa a borithi, as you can see.